no kuma kuria gwitu Kiambu twagitheka muno aja meroreire na andu ingi muno riu koguo ciuria ni nyinge he kiuria ndona oria hau uguo nigugeria kumuriria nguragie kiuria kia by elections turona cigikika Mheshimiwa Rigathi ni rona ta kiama kia Jubilee kirahotererio muno he andu Ndegwa makiuga ai kiama giti ni kuharakira hara angi makauga by elections ti indicator ya kiama kuhara atiriri gacuri nyuma kiamba candidate wa kiama kia Jubilee aredia andu ake matigekire t-shirt ndune matikarute poster ndune matikagwete kiama mamwendie ta mundu which means yake arugamite ta independent ni uria maundu makinyanĩtie na kiama kia Jubilee ni giathukire na gacuri ndari hana ngikwira mundu uyu wana haha iria-ini oka kiama giki no gikaharagana na twari haha nawe na ngikwira ni ukanjira gacuri tondu mundu ucio ena history na record ya guthukia ciama na guthukia thirikari okire kiama gitu gikiharagana ithuĩ kiama kiu twaremirwo nikio gacuri ni kwenda gutukuira hakiri ni ndi mundu muthure ndina miaka 18 ndina degree kuma university thuritwo ni andu makiria ya 60,000 na ndirarugamira andu makiria 200,000 ndungigwira hakiri ciakwa ugituika ati we gutire itua ungioya taru muthenyo taru we BBI ri twakiama tutire twetu to take position ya kiama no ni twirwo no nginya wiki oguo okorwo rukwenda ukinyenja na kiama kiu Mheshimiwa Rigathi ri akorwo ni giathukire oguo ri urageta kuma niki tutiguma tondu riri gacuri ndikwenda gutwara andu amathira githurano tondu ni kumanogia andu aya ni anogu ni ithurano na nikiura igwa no horo wa BBI ni unogetia andu matingienda mundu kumera mathie githurano andu no mathire githurano ta ku Kiamba Juja tondu ni gukuite mundu na nikiura onire Juja gukiumira andu 18% gacuri ni andu kunoga andu maumirire kumira thura ku ugathurane ukenete wina mwihoko wacoka indu ciaku cioka cia chino biashara yaku yoka yahurwo woka waingatwo nyumba ira wikaraga waigwa ni uguthie guthurana ukanoga ukarigura thi guthurana ndu waki kogo ni guikara hau nginya tamu ithire ni tuguikara mbenda gutuigata matoigate no tutikuma tondu ona nyumba yaku ri ndungiuma wetagirira guingatwo tuguikara ku nyumba yo tutangane turi ku thiini no tutikuma tondu ndathurirwo ni andu na andu akwa matijirite nyumba na andu akwa majirite atiriri ikara hau tamu yaku ithire ukatuguthure na kiama kia UDA atiriri yes by elections nitona Jubilee ni atire gite London ni ratire gite Juja ni ratire gite Rurie by elections ni indicator ya kuga te indicator ya kiama tondu Mheshimiwa Gachagua ri na group yake maracindana na mundu tetheini wa mabenya mundu egwita president maruru mao na marakara mao mothe marongorire mundu egwita Mugathe Uhuru wa Kenyatta na Uhuru ndaratie gite 2017 na 2022 mwagiro nukurongoreria marakara andre mugakora mugicindana nao na tarua ikorwa kiama kia UDA nikina popularity wega mangira tongira menye kina popularity korwa maracindire Bonchari tenjuja tondu Juja they are competing against an competing horse bara thire muracindana nayo ndiratengera no ira muracindana nayo ira mugacindana nayo 2022 kuria Bonchari iratengerire ni ramutiga iyo ni gutungibata kugera na indicator gauga atiriri by elections tari kundu gitagwa Juja how many people turned up 18% then wa kindu gigwitwa general elections how many turns up ordinarily 90 kindu 90% ongekiuga atiri Juja ati ni atuika niyo indicator atia 18% as against 90% andu aya mangi 72% 2022 magaikia kura atia na matina aria Juja that particular time ko ndenda gwiciria atiriri Mheshimiwa Gachagua kamena excitement tondu makena kana karukenge ambai muongie kana kaukanywe kambe kaimbie makai nigetha kamenyeke wega ati gaka ni kakabota gutengera 2022 no excitement ni mwinayo muracinda na mundu ataracinda na atarateretie giti na mutige kurongoreria maruru manyu Mugathe Uhuru wa Kenyatta niki inywe ni mwatumire tukamuthura o inywe kogo ikorwa if your father is bad tungigo nawe no guo kibana tondu ariri wagituthurithegia mundu moru niki ukimenyaga ni mundu moru ndeciria andu they are not candid with the truth mareko guo nigetha magia na kindu gitagwo political survival umuthi Uhuru angituika tungicenjia gatiba atuike ne guthurwa ringi
ungiona mheshimiwa Uhuru ungiona mheshimiwa Gachagua na arĩa mangĩ magĩcurĩra magoti make ore macurĩrire 2017 tigane Uhuru no mũthuri ainaga rĩtwa rĩa Uhuru gĩtukũ na nginya karotaga na rĩo ndangĩathurirwe rĩu rĩ ndenda kũria atĩrĩ tondũ Uhuru nĩ atuĩka ndaretia kura na Mount Kenya region gũtĩra mũndũ retia kura nĩ rĩo gwatuĩka atĩ rĩu ũyũ wanyu nĩ mũru mũno gĩkũyũ kĩaugire yanagĩria kayo na gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ ĩikagia rũĩ nĩ ũndũ wa mwana hĩndĩ ĩyo mwatwĩraga tumĩre ta thuraku rĩu nĩ atuĩka nĩ athũka mũno ũyũ ũngĩ nĩ watuĩka nĩ mwega gũkĩra tũĩ ndingĩenda kwĩra agĩkũyũ aitũ matigekĩre rũmena na rũthũũro nĩ athuri aya tondũ andũ aya matongoretio nĩ personal vendetta na rũthũũro ta rĩu ũngĩ mheshimiwa Gachagua gĩtũmĩkĩra kĩna marũrũ maingĩ mũno ma thirikari ĩno they are personal reasons ndĩtekwenda gũtina gĩcigwetaba na arĩa mangĩ mararia ũhoro wa thirikari na arĩa mathirikari nĩ ũndũ thirikari ĩno nayo nĩ matindĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mao mamwe maneka na marĩa mareka maũndũ personal ũgatũretagĩra thĩinĩ wa mũingĩ ũkamenithagia thirikari nĩ ũndũ wĩna maũndũ personal na thirikari tũtikwenda kwarĩtwo nĩ makĩandĩkaga thĩinĩ wa magathĩti tuonete maũndũ macio mandĩkĩtwo thĩinĩ wa magathĩti koguo mheshimiwa rĩ we ndino na maũndũ maku kivyako we cheza kiwewe thĩinĩ wa maũndũ maku personal tiga mũingĩ ũtĩna andũ ũtĩna inyuĩ thĩinĩ wa gwĩkĩra rũmena mũndũ atindaga agĩtwĩra etagwo Wagio atĩ atwĩraga Wagio andũ arĩa managia Wagio piũ nĩ andũ aya especially arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ya KANU na ndĩragĩrĩire kũmũtindĩkĩrĩra atwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩ thirikari-inĩ ya KANU ndwanona Wagio nĩ agiĩkaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndũ wamenya atĩrĩ Gachuri wa mbere ithuĩ tũtirĩ na mbara na president Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ mũthamaki witũ na ti candidate 2022 okay ona andũ arĩa matindĩkagĩrĩria Uhuru mbara-inĩ cine aya twathiĩ by election makauga atĩrĩrĩ mwagũithia mũndũ wa Jubilee nĩ Uhuru mwagũithia Uhuru gũtirĩ handũ arokĩra Uhuru nĩ president tũmũsupportaga kũrĩa bunge arehe budget tukahĩtũkia arehe kĩrĩa kĩngĩ tukahĩtũkia arĩkie tamu yake harĩa tũragĩrwo nĩ andũ arĩa matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tũikare tweterere ũrĩa Uhuru agatwĩra tukamwĩra aca ndangĩtwĩra tondũ twĩna hakiri na tũrĩ andũ agima na Kenya nĩ democracy ithuĩ tũgĩkora tũkwenda Njirũ niĩ ndarĩ KANU na twarĩ kuo na Uhuru wa Kenyatta koguo agĩkorwo wĩna problem nani gũkorwo ndarĩ KANU Uhuru atakĩrĩ ndio thikĩrĩria Uhuru arĩ chairman wa KANU niĩ ndarĩ kamũndũ ndarĩ ndio moro ndarĩ niĩ kamũndũ kanini mũno mũnini wa thirikari agĩkorwo kwĩ mũnene problem rĩ ithuothe nginya Mwai wa Kĩbakĩ twarĩ a KANU mũndũ wothe warĩ mũnene handũ mĩaka ĩyo ũyũ atarĩ mũciare twarĩ andũ a KANU tũtiraria ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire turaria arauga atĩrĩrĩ Gachuri atĩ turaria maũndũ personal andũ a mũtumba maingatwo karatina rĩ niĩ ndirĩ mũtumba karatina hatirĩ ũndũ personal wakwa ũrĩ hau andũ akwa macini nĩ ciao nyama kĩmarĩ niĩ ndirĩ nduka nyama kĩma gũtirĩ ũndũ personal ũrĩ hau andũ aitũ magũrĩrwo iria ta rũhiũ rũtuĩku ciringi 18 maitage iria rĩnyuagwo nĩ ngui rĩ hatirĩ ũndũ personal tondũ niĩ ona ndirĩ ng'ombe niĩ ngoragwo Nairobi maũndũ na ningĩ wakiri ũyũ amenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũthurĩtwo nĩ andũ weri ekaga ũrĩa mũndũ ũramũrĩ areka na nĩkĩo wonaga rĩrĩ we ndarĩ mũcimamo nyambe gũtarĩria ndarĩ mũcimamo ũhoro wa devolution rĩ aciraga cira ũrĩa woka cira wa Wambora woka Embu rĩ acirĩire Wambora ndakaingatwo okay cira wa mũndũ gwĩtwo Sonko woka rĩ arĩ mwena wa MCA makĩmũingata okay cira wa Waigũrũ woka rĩ arĩ mwena wa MCA makĩmũingata cira wa gavana wa Wajia woka rĩ aragitĩra gavana rĩu nĩwona ndarĩ mũrũgamo we nĩ kĩrĩa ararĩa no ũrĩa ũramũrĩha rĩu ona akĩaria haha rĩ nĩ ũrĩa mũrĩhĩte na kĩrĩa arona no rĩu niĩ ngĩaria rĩ thikĩrĩria Gachuri niĩ ngĩaria rĩ ngoja ngabotige kendekie ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ mũrũgamo wakwa ũkoretwo rĩ ũmwe we rĩ harĩ devolution ndarĩ mũrũgamo kũrĩa gavana aramũrĩha agitagĩra gavana akauga magavana nega riria gavana ararĩhwo nĩ ma MCA rĩ akauga gavana nĩkĩ nĩ oru tũngĩenda atĩrĩ wakiri ũgĩe na mũsimamo no ndũrenda mbeca udecide ũhoro wa devolution rĩ waheo cira rĩ ũkoragwo mwena ũmwe either ũkoragwo mwena wa magavana kana wĩra wa Kenya njoki no ndũngĩkorwo mĩena njoki mũgusu ũtukũ tondũ ndenda tũthiĩ handũ hangĩ nona mheshimiwa ũyũ rĩrĩa ma account make marawingirwe nĩ ũndũ nĩ maratuĩka nĩ maracukwo na mena maũndũ mareko marathuthurwo nĩ thirikari o ithuĩ mawakiri nĩ ũndĩrĩ ũmwe
twino wakiri wetagwa Jojo Mwanza niwe turamucirira o uyu oya rauga mwakiri ni maciraga uru na makiri matikorwa na musimamo korwo ndina musimamo mweshimiwa njuge account ciaku ni iracungucwo na ira ciuria ri ndigugucirira ungi ku muthenya wa muthi reke njuge atiriri andu ni marie uhoro uria wi wama na andu matigwika kindu gitagwa character assassination njuge atiriri wakiri akorwa bana ngari ira irokire cietagwa cia Uber ore woka ni wakuagwa na nige turakuira mundu gwetwa mweshimiwa Gachagua account ciake ciburithetwo ni thirikari ni undu ni irakuirwo ate cina mbeca cia unguma ngwenda kurunga to tutigera tuhenie athikiriria na eroreri uyu ndangijirira ndakinyitie kiro ni wakiri wakwa ni senior counsel kioko kilo 10 ni no jiriru ni mawakiri mena ikiro cia gucirira mundu uyu ndakinyitie ikiro tondu uyu no akwendie uyu ndungumunengera cira waku ungumunengera cira waku mweshimiwa ithio tutretiraitors mahindi ya kanu ithio tutretiraitors mawaikaina itetu tondu inyu ni mwathomire mitugo ya utreta we are not traitors lekerere najugia atirega curi yes ni tiriragia biashara miaka yo the daturaga na President Uhuru wa Kenyatta ri the PA wake ri gutire mundu waragia kuria ndute mbeca ciako ajeria hidi ya dio ya kanu ni ambiriria udio wa kanu ngoja kidogo let him finish miaka yo the turarutire biashara hidi ya moyo wake bakiri gutire mundu wajuragia miaka yo the turarutire wira wa President Uhuru Kenyatta tukaruta bia citu tugekira billboard tugakombora ngari tukamwikira campaign gutire mundu wajuragia the toshu irarehirwo riria kuratuikire mundu wothe urakararia no rarega kukwirwo hakiri kuhuthirwo DCI na ARA kumutisha no na ori message no matutishe koi kaini atiriri ati twathi tutishwo tuhingirwo account ri ni tuguthie tuturirie mundu maru ithuwe tutigituria mundu maru tiga ngai uria wi matuini indo citu twathukumire na thithino na tondu magoti maya meku ni independent Gachuri na turamenyire uguo na cira wa BBI na gutire mundu uyu ni oy wakiri kindu gitagwo rule of natural justice no man must be condemned unheard na nikio igoti rauga atiriri thio hinge account ya Gachagua ataririe kuria gutite mbeca igoti rithikiririe riona indo ciake ni njega imurekererie riona ni njuru imeri ciona ti njega ri cioe history ya mweshimiwa Gachagua ri ndio tutarika ri ni kwenderio guoya na tutikagura guoya na ngikoro mundu eciragia ati atwika maundu macio ne tukugura guoya ri ati atutware kwa DCI agatutumire andu amagoti ati tugie guoya ati twanjie gwikira mutingo gatagati ka maguru ri ithuwe turi ciana cia mau aciari yakwa mari gathaka kia Mount Kenya mavaitu na mami witu makirwa na muthungu ukombora bururi uyu ndina thakame ya mau ithuwe tutiri andu akwenderio guoya ithuwe turi andu akurugama na kihoto na twi tayari uria tukenda kwirwo no kira tutageka ni kwenderio tutakenderio guoya ni no just one moment reke ngori arenie heki uria Mheshimiwa Gachagua rais gucia ni kiuria important DCI magoti EACC no ni irahuthiro kana no ihuthiro ni thirikari gutindikiriria msimamo fulani thirikari na ni ndimutumane mundu nigetha ndimitetererie itiratindikiririo ni mundu itiratindikiriria magoti niki nituronia thirikari itwarite thiini wa igoti na thiini wa BBI na thirikari iravotwa the other day thirikari ino ni ravotiro ringi kuratuika head of parastatus ni mainga tondu matiratuika appointed wega thirikari ino ni atwarirwe igoti-ini na gwituika andu aria metagwa CES nao matithuritwo na njira njega na matiagirwo korwo thiini korwo thirikari ina influence na magoti maitu umuthi mweshimiwa Gachagua ndangire igoti-ini aketha kiboto giake umuthi mweshimiwa Gachagua ndangira uga atiriri no man should be condemned unheard turenda kuthondeka demokrasia turathondeka institutions independent na ngenda kuga atiriri ndiria mweshimiwa Gachagua atwika ati ni arekuirwo ena maundu mekite ri ndakaugia ati aratindikiriria ndu wa murugamo wake guku kora bururi yuko na andu mena mirugamo kari nginya gukira eno ya mweshimiwa Gachagua tondu ino yake irokire mirugamo yake iracenjire ni undu wa nda yake gutikwende kwingira tumire gicenjie na political survival ya 2022 aikorwo ni matindikagirwo aorengo mange atindikiririo tene aikorwo ndi maratindikiririo ndu wa mirugamo yao aria macoyaga mbamba kundu gitagwa Uhuru Park mange twarite magataba mai ciande koguo ndenda kuga atiriri maundu maria mundu ekaga ni mamumaga thutha
Riu mundu mara mundu ekaga mendumani mara muturaga mwikagira kuria ndu ene mwecimu Gachagua ni maramuma thutha wanyu na ria matuika ni mokira thiini ni mareto thiini wa theri mutikambirie kuga kuria kondu nani undu wa undu muna na bena kaundu mwecimu Gachagua taramwira ni araga kuga history yake ati ndirambiriria APA wa Uhuru yambagiriria history ya mwecimu Gachagua thiini wa public service irambiria NDU ni atwire kuna kwekaga ati ngwiciria ni handu kiuria kiu kia NDU reke tuingire kiuria kingi ngwiciria ni gia bata muno makiria President Uhuru Kenyatta ari kuria mwena wa Kisumu umuthi rucio na muthenya wa Jumaine na umuthi kuria Siaya eguthiite kuhingura bara handu hetagwo Wagai heka undu igire kegie BBI na ngwiciria neho tukingira hau. BBI haisaidii Raila na familia yake. BBI haisaidii Uhuru. BBI ni ya kusaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wananchi mashinani wanapata haki yao isipojali ni serikali gani ambayo itakuweko. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Ni ya kulete haki kwa kila Mkenya. Na ndipo nawauliza kwa heshima kubwa, jameni, mukubali mujitokeze muiunge mkono. Yale ambayo yako mbele yetu tutatatua, mimi najua. Na kutoka wakati ambapo tulisema ya kwamba tutaunganisha wa Kenya, ndugu yangu amesimama kidete, tumesaidiana na tutaendelea kusaidiana. Hata tukiangalia siku za usoni tutakuwa tukiangalia pamoja, na ndio Wakenya wawe kitu kimoja. Mwataka hivyo ama mwataka namna gani? Mwataka hivyo ama mwataka namna gani? Mwataka huo umoja na ndio maendeleo ipatikane na vijana wapate kazi. Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane. Asante. Haya, deda tuthie break ino tugithiaga ngurie one sentence. BBI ni kuelisha court of appeal ukirora ni ndio tondu ndi wakiri na ndikoragwo igoti-ini na itwere igoti nditugwitikira ni kurathirwo high court marathi court of appeal uria igoti rigutuari no gwa ndwa Kenya tukurumirira no kira riu kiangenia ni ati tukuona president harana mucemanio munene muno riu ma county commission na matikana na hivi ni gituika mucemanio tondu riri munene ni atuonia na example andu riu metikirwo mathimaria na andu tondu turahingagiririo wona na andu atano ugatumirwo borithi riu tondu president we mwene uria wagiririe mucemanio hangika ena mucemanio munene muno mena Raila riu na ithuĩ tuheo kanya twitwarie na andu aitũ. Okay. Wakiri niona ta BBI kuirisha court of appeal. BBI no nginya iri court of appeal tondu wa maundu maria mekire thiini wa high court matiari maundu constitutional. Twerirwo ni high court ati maretire nyamu itagwa the basic principle ya gutea gatiba. Makiuga ati gatiba gaka ni so rigid gatingicenjio nginya mwana wa kawaida dangecenjia gatiba gaka ona bunge ati gutina kuna maundu itangibata gucenjia. 2 mathire igoti ria high court ria thire rikidicloth president nikimuruta unene ucio wake na riri wake o president makiambire kumwona ta Uhuru wa Kenyatta makiuga nginya mundu to uyu ni agirwo ni kuthitangwa na no wathitangwe. That is bringing a lot of chaos thini wa bururi tondu mungiuga ati president ne kuthitangwa kuthitangwa bururi mugima mwecimu Gachagua tondu ena maruru nake gukorwo ambere kumutwara igoti-ini as a president ngenda kuga atiriri maundu maya me thiini wa court of appeal ni tukumavatan tondu tu thiini wa timu icio o tukiragwo ati atujatosha mboga mwecimu Gachagua ri tu thiini wa court of appeal na ni guka we shall teach you the law. Haya riu nani ri he mundu itakwenda tutunye matha etagwo Karo nikitobe tuikirie hanini tucoke tuingire raundi ya mwisho tuende nyumbani.